tauni ya Subukia turacemania na thuria ya magithaka puru. No ndereti iria itunuini twao ni ciegi mohoro maria marari Inoro hwai wa ira. Ndereti iria ikoretwo haha kwa ihinda ria miaka 9 kuma riria ceceni ya Inoro TV yaruguririo, magitariria uria ceceni ino hotani ikoretwo iri gitugi gia bata hoka ni kumanora na kumamenyithie maria marahanika bururi-ini. Ngakora Inoro ta uthitu maciurite ni njigua he kindu njurirwo nimenya hagutire mohoro ndaigua na ingiona ma station ngimenyaga ndiko njiganirite tonete Mainoro ona ndikomaga itarorete thaa 3 nigetha akamenya bururi urio watinda ndeto cia kuru ni twiraga nie ndi mundu mukuru riu ni ndiraheo mbeca ni wa jamii Inoro nirio tungataga horo ucio mohoro nie no nginya egikinya themwe thaa 3 na makihingoragwo ndi hau. Kuringana na John Maina Maige, hariwe mohoro ma Inoro TV makoretwo makimuteithia kumenya maria marahanika kona ciothe cia kaunti ya Naikuru na makeria kuri andu akwao itura ria Subukia riria arauga rikoretwo rihana taria riganire kumana na barabara guthuka na wagi wa mwaki wa thitima amwitire cia kinya matura mamwe. No ri Inoro yokire na igiuka kwaririria kiria maundu maria makoretwo magithie na mbere kaunti-ini ni irahota gukinyira ginya shosho kana maitu witu uria tokoro atangihota kwaria Githweri kana atangihota kwaria Githungu. Ni tuteithĩtie muno na njira nene ta riu hega farakari na haha haitu handu hetagwo Waseges tutiamenyaga maundu uria marathie tuniga faraga turite kagiite andu muno no riria twaiguire he mbeca cia kiigitwo na igiuka igigitangatha tuonire maundu mau ni marathie wega na ni ikoretwo igiteithia na njira nene muno. Tutingi uyu undu tuturaga andu maine tene no riu turi utheri-ini mwega through Inoro. Kuma haha turathio nginyagia kaunti ya Murang'a haria turacemania na atumia aya makiuga kuona Inoro TV rimemerekagia na ruthiomi rwa Gikuyu tita tene riria matari na wiki tiga guthikiriria mohoro ma Githungu kana Githweri na mekoraga rimwe mahitukitwo ni uria mundu arauga tondu mahinda mothe mohoro maria mothe moka mahiu ni matwambagiriria. Ciana citu ni iramenya Gikuyu o iguru ria Inoro ona iguru ria maundu maria tabarira irehagwo cia Gikuyu. Nginona English andu ingi matinyitaga nona ndekira hagu ti kindu ngwaga kuigwa mekuga atia nona thaingi no njuga atire no muthomete muno ta inyue ta mwambiriria he English nyingi nona ndekira Inoro guti kindu ngoigwa kia. Onaya kuma kaunti ya Kiambu Inoro micini yao rihanite otomwe wao magitariria mwago uria ukoragwo kuo utumaga mekenere na maigue macokia withi nire tutwarithagia ona turia kuruguo ugathii ugakeigua bururi uria uragithii na riu hinda ino turakeigua ona tingithie tutaiguite uria uhoro wa gacagu urathii. Kuona mohoro ma Inoro TV makoragwo mekuranĩire mena ucamba na matithutũkanagia kuringana na Evans Ng'ang'a ndakariganirwo hindi kwari na mugomo warugamitie mihang'o yothe mucii munene wa Nairobi warutia wira kwendia cuma ngoro bururi-ini. Inoro no ria memerekirie makaya mao undu ria wacungiririe thirikari yambike mitaratara ya guteithia wira uyu na guthinga mathenya ma uici wa cuma cia barabara na Kenya Power. Twarunganire andu scrap dealers yothe andu makiria ma 30,000 kuria tauni tukidemand thirikari ituhingurire wira. Inoro TV ya memerekirie ndeto live for the first time at live at tuyonaga TV ne tukahwirwo thimu tukiona TV. You know that's a big achievement. Na tugithie tukiona minister live tukionagwo ni TV na hau neho thirikari yaigwirire impact ya andu aya na gituhingurira wira. Otherwise the impact Inoro has had on this industry is very massive. Thengia wa maya mothe muingi no wendekithĩtie maria mangienda mongongererwo memerekia-inĩ wa mohoro niguo maundu magerio na makiria. Ni ngenda kuga atiri macambiki othe maheo kahinda kanene ga kuhura thimu twikia maoni twakiuga bururi uyu hana at least twakorwo twi sawa. No nyende Inoro ikinye matura ta mau tondu apart from kundu ta Kanyotu, Thuthua, Bogo-ini mwiteithie na Mumui kwi Mumui na Giborojo kwi Bata Moja maturu mau ni maingi mo meku ona ndungiri kuria ri ni ndronire ku ni semi-arid kuria Thurai Subukia wito ni kundu gwitagwo Gacocho thiini wa itura ria constituency ya Kigumo
kuria mathie all the way kinya matambiririe maundu maria mena muingi ako ni ta mathina ma kahua maria meku ko ni ta mathina ma macani ta ithuĩ gwitũ kĩguo we have a serious challenge ni tondu kahua gatire haguo macani umari gũte koguo ni tukwenda Inooro ithie mashinani mathie mashinani na mahote kuigua mathina ma andu na tondu ni birthday ya Inooro TV. Inooro inyue takaide murane mututeithagia muno ndamugeithia tutingirikia muthuri uyu atatongoretie karwimbo ka happy birthday. Happy birthday Inooro, Happy birthday dear Inooro, Happy birthday Inooro, Happy birthday Inooro TV. happy birthday dear Inooro, happy birthday to you. to you. Happy birthday Inooro. Happy Inooro. Nokyo ndagithie magoro mathigu matikihota kwaria biu. Nĩ maigirwo hau nĩ Ngai mamenyage ũguo nigetha mahote gũteithia rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ngeribothera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.